Muithikiri wa kuheo ni murata wake miaka 6 mihituku niguo aratoririe ingi mieru na ya kiriu muciini wa Berlin bururi-ini wa Jeremani na urahe ng'ang'a wa gatibia wa kuma itũra-inĩ rĩa Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu ũhotani wa thahabu 2 na betha 1 mbĩtĩka-inĩ cia andũ arĩa marĩ na mawathe. Ndĩrathiĩ 15 km ndĩracinda thahabu, ndĩrathiĩ 5 km ndĩracindire silver, na ndĩracoka ndĩrathiĩ road race timer ndĩracinda gold. Mathina nĩ atĩ ciana ici no mũhaka cingĩrendire fair nĩ iragaga rĩngĩ fair, maithikiri ciao nĩ irathũkaga, tũgateithĩrĩria wabici ĩgatũteithĩrĩria tũkamathondekera, na njuge nĩ ihinda rĩrarĩ ritũ mũno. Bata nĩ gũkorwo na training njega. Timu ĩno ya athaki 66 nĩyo ya mbere kũrũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia nja wa bũrũri na kũhũndũka na mũciĩ o mũndũ arĩ na mindira ngingo. Mindira cia thahabu irarĩ 15, cia betha 5 na cia ruthuku 6. Athaki kĩũmbe 10 nĩo mararĩ na mindira cia thahabu, nacio 5 cirarĩ cia timu ya volleyball ya gĩcũa-inĩ mwena wa arũme na atumia, gofu, mubira wa magũrũ na wa moko. Me kĩwanja ndũngĩhota kũmatafautisha kana kũmacagũra na andũ arĩa ariki na marathakire nginya ona niĩ mwene maramakia, na ndĩraigua ngĩtĩra ũhoro ũcio mũno tondũ nĩ ndĩrona ciana ici ciena mawathe no ti kuga atĩ nĩ meremetwo. Munini wa president augĩte atĩ gũtirĩ ũtiganu wa mindira iria cirehetwo nĩ timu ĩno na iria cirehagwo nĩ timu iria ingĩ, na gũkĩrĩ ũguo ahotani megũtugwo na njĩra ĩmwe. Mũhotani wa thahabu ekũinũkia ciringi 750, wa betha ciringi 500 na wa ruthuku ciringi 300. Ũguo nĩ kuga atĩ ng'ang'a gũikia mondo ciringi milioni 2. Igũrũ rĩa ũguo, munini wa president na mutumia wake no marutĩte makĩria ma ciringi milioni 4, milioni 1 ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgayanwo kũringana na ũhotani, no 3 nĩ ngayano njĩthĩ ya timu nĩ kwambararia njata ya Kenya. Gĩtũmi ona kĩa mathako maya nĩguo ciana ici ciĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ. Tarĩ mwana okĩte akaheo hakuhĩ milioni 1 akainũkĩria mũciari, ũkuona ona maithe macio ũraigua atĩ nĩ morire megũka kuga mwana ũcio nĩ wao rĩu, na mwana ũcio nĩ wamũhaicĩria value na kuonekana atĩ ona eremetwo ũguo nĩ mwana ũngĩhota gwĩka ũndũ na atuĩke nĩ wa gũteithia bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahotaga bendera ya Kenya ĩrambataga ũrĩa iria ingĩ ciambataga. And disability has never been inability. They are only able differently. And these people, what they have done to the country is something that is so big and huge that we are very grateful as a people. Your Excellency, is a very tough journey for parents with these children, especially the ID, because sometimes the deaf has a number of schools, the blind have a number of schools, but there is no specific school of intellectual disability in Kenya. And even those in the public schools, mainly they are for physical disability. Mutumia wa munini wa president agĩkũngũĩra ũhotani ũyũ thutha wa kwamũrwo ta patron wa timu ya arĩa marĩ na mawathe, augĩte atĩ thutha wa gũikarania na timu ĩno kĩmera-inĩ gĩothe kĩa mbĩtĩka ici mũciĩ-inĩ wa Berlin, o hwaĩ-inĩ ũragemagio nĩ mahoya na nyĩmbo cia gũkũngũĩra, na ongereire atĩ ahũndũkĩte kuma Jeremani na itua rĩa gũtirĩrĩra iheo cia mũthemba ũyũ iria rĩmwe ciũragĩra thĩ nĩ kwaga wa gũciramata. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tinetĩkia atĩ no oke mũndũ atĩ mũnene witũ no oke atucangirie, araikaraga nginya na thĩ ithuĩ agatũhoera na tugakorwo twĩna kĩndũ kĩmwe gwĩtĩĩra, tondũ nĩ gũkena tũkona tũrĩ organize ũrĩa tũreciragia tiguo, na nĩkĩo na tũragire moral. Niĩ njuge nĩ ndĩrarĩ saiki wa team tondũ ndĩrona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũkuhĩrĩria, no rĩrĩa arokire ndĩrona hena mũndũ watũmĩrĩria makĩria, kwanza mahoya tũrakena mũno. Ndaigua wega mũno ngoro, ndaigua ndĩ mũkenu na ngenda gũcokeria coach arĩa tũrarĩ nao ngatho gũkorwo hamwe na ithuĩ andũ gũtũnyitĩrĩra. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa athaki aya marĩ na thĩna wa meciria
ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũndũ kwaga kũnyita maũndũ na ihenya, na aingĩ tiga nĩ iheo ici maroiga mĩtũrĩre yao ĩngĩakobobanire tene tondũ wa kwamũkwo nĩ andũ a kũrĩa moimĩte, na rĩmwe aciari ao, arata na andũ a bamĩrĩ ta Irene Nzilani, mũhotani wa ihenya rĩa mita 1,500, ũrĩa baba wao orire amenye wathe wa meciria, no ũmũthĩ kĩheo gĩake kĩmũcenjeirie rũgano na gĩkamũhe bamĩrĩ yake mwene ĩrĩa aratumberia. Athaki aya maroiga marenda ng'ano ici ciao cia gũtooria wathe cikorwo cirĩ cia gwĩkĩra hinya makĩria arĩa mahithaga ciana ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩndũ mareta ũhoti ũhithĩirwo maitho ma mwĩrĩ. I've purchased a land 2 hectares na nimejengea mamangu nyumba. And even not a nyumba of single room, no, huge nyumba kubwa. Almost nyumba ya 5 rooms na nime roof na mabati, sio mabati loko. Facilities kono tuone facility njega cia gutrainira tucoke tuone equipment njega cia gutrain ni tugikorwo twi mbere muno. Gũkũngũĩra ũhotani wa timu ĩno nĩ ũndũ ũmwe, no thirikari ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũigananĩria andũ arĩa marĩ mawathe kĩharo makĩria kĩa mathako. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.